Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Ronda ũrigicĩirie mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũgũcurĩtio na mũkanda nyũmba-inĩ ĩmwe ĩtarĩ ndĩku itũra-inĩ rĩrĩ. Aikari a maugĩte marekwa mũndũrũme ũyũ ũrĩa maugĩte ti wa itũra rĩrĩ oragirwo mwena ũngĩ na mwĩrĩ wake gũcurio mwena ũcio nĩguo kwĩrĩkane nĩ kwĩita eitĩte. Tumeamka na tukapata kuna mwili ambayo imekuja ikatupwa mahali hapa na inaonekana ni kama amewekwa ni kujinyonga, but kuna speculation mingi zenye tumepata na ukiangalia hata posture ya mwili lakini kwa sababu maafisa wa polisi waliraukia hapa mapema, tunajua ataendelea kufanya investigation ndio tujue ni kwa nini mambo kama haya yanafanyika hapa. Polisi na chief wetu wa area walirauka mapema. Mimi nilifika hapa mwendo wa saa 1:40 na mpaka saa hii tunasikitika kwa sababu hata mwili haijaweza kuchukuliwa. Kieka mbosho sasa leo mimi natokea hivi makejani na kausingizi kengine jo, nasikiaje kuna mtu amenyuria. Kwenda pare nakuta ni ure mori wangu ameacha ugari manze. Sasa soko umeacha ugari. Na gari nani atajaza na ndajaza na nani ndaye na unatulajazaga na wewe tao. Hiyo ni ubombo. Aikari a maugĩte ũhau ũgitĩri mwena ũyũ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩria kuona aingĩ ao maikaraga na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake. Nĩ tũretigĩra mũno ĩngĩkinya thaa ĩmwe ndũngiuma gũthiĩ kũgũra kĩndũ tondũ ndũramenya ũgũcemania nao. Wa kerĩ gũkũ gwitũ ndũngĩthiĩ ũkuĩte thimũ tondũ wathiĩ ũkuĩte thimũ yaku yonekana ĩnyite mwana witũ ndũgũkoma toro kana ndũkũhũra kona ĩroka ĩgethwo kũgũthwo sachi kĩrĩu na nĩ mũtumia. Imagine mwanake arakũgũtha sachi nginya kĩrĩa Brookside. Oho aikari aya nĩ morĩtie thirikari kũmahe ngari ya borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Ronda ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Saa hii wanaomba usaidizi kutoka police station ya headquarter ya Kaptembwa, na imekuwa ni vigumu kuanzia saa 12 tumekuwa hapa na mwili hii haijachukuliwa. Kwa hivyo tunaomba MP wa area, MC wa area, tafadhalini tusaidieni tupate gari yetu ya police station ya Ronda ili tukaweza kusaidia maafisa wa polisi kufanya kazi yao. Tunajaribu kuomba maafisa wetu wa usalama wajaribu kutuangalia tu, na hata serikali pia ijaribu kuangalia pande ya insecurity sana. Vijana naye tungependa kuomba juu ni kama vijana ndio wanakuwa pengine wanajaribu kuleta hii mambo na haijajulikana, itabidi serikali jaribu kuchunguza. Ona kũrĩ ũguo thutha wa gweterera kwa ihinda maabitha a borithi nĩ mekinyirie na kuoya mwĩrĩ ũcio. The more tũtarĩ na security gũkũ no nĩguo waganu ũcio mũingĩ ũrarutwo. Rĩu no nginya thirikari nayo ĩingĩrĩre gatagatĩ, na haha ũũ nĩ mũrona nĩ inyuĩ nĩ mũreyonera hatirĩ na security right. Rĩu tũbatiĩ twĩkĩrĩrwo ma security right tondũ rĩu ta waganu ũcio ũrutirwo ndũngĩrutĩkire haha, onokorwo ũrarutirwo ũtukũ kana rũcinĩ ndũngĩonekanire. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ithũĩro kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.